George Wachira Mwai uria ni mwonjoria arari mihango-ini ya kuinuka barabara-ini ya Muruku guthie Rumuruti riria ekwirwo maratharikire ngari yake na maramihura rithathi. Kwa munyaka ni arahonokirio ni abithaa a borithi aria marahuthagira barabara iyo na maramutwara thibitari. Akiaria gitanda-ini giake gia thibitari, Wachira ni atariirie uria itharikira riri riratabanirio. Nambio kuigua na ndirabida kumenya na indo idika niramambie kuhura ngari ya kwa maguru, ndaigua tari riera, ndaigua tari fireworks, marithathi maingi mararira, no Ngai ni andeithirie ndara uthio tuona ngithia na ngari yakwa na ndaringa mukuri ucio wa Muruku. Oho ni ahoete thirikari yoere makinya maruru andu aria makoretwo makirithia mahiu gicigo-ini kiu matari na rutha. Aikari a gicigo giki maraikara na haho makiuga itharikira riri tirio ria mbere kuhanika gicigo-ini kiu. Ni tukoretwo mathina maingi muno megie bara cia rithathi, megie bara cia mabanga, megie bara cia matimu, na muno ta mugunda wa mundu gwitwo George Mwai urugamagirirwo ni Wachira ni akoretwo na visa nyingi muno hari mundu wa umwe urahuritwo uratemengetwo kinya gatuika kinya mundu uria tuikite disfigured. Itharikira riri nirikumiritio na njira nene gicigo-ini giki, aikari makiuria thirikari ithuthurie njama cia uhaguku wa ugitiri mwena ucio. Turoria thirikari yo ikinya igitire migunda ya andu iria iraikipia to kuu gwiki kuri iria icingi ciambiriirie kuyoerwo ni ariithi, na riu no mhaka tuikare hamwe ariithi na arimi nene migunda tuikare hamwe na tutingikara tukirwaga. Oho aikari ni mahoete thirikari nene yoe makinya ma kuhurana na aria mena matharaita matari metikirie niguo kugacirithia ugitiri wa muingi.